No nĩ akĩgeithĩkaga githĩ tiguo? Ona gũgeithĩka rĩu no ndaragia. Ndamũhutĩrie. Harĩ ũguo. Toi. Nĩ aramenya ĩĩ. Ũcio nĩwe ũroya guoko hau agĩkorwo kwarĩ mwaka ũrĩkũ 2000 and kĩ? Six. Six. 2006. Ĩĩ. Ah, mũirĩtu ũyũ kana tuge mũtumia ũyũ nĩwe gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ na tũkoretwo tũkĩarĩria na andũ aya kũrĩa Bagaria na nĩ marutĩte o wĩra mũnene tũrakĩaria nao magĩũke mecarie wa gũka nao maragĩmwĩkĩra kamũcango ga gũka athiĩ tũgũcoka rĩu tũkĩmenye kana nĩ tũgũkĩmacokia na kũrĩa na e haha na tũretha rĩu andũ ao na rĩu niĩ rĩu kũratuĩka ndoĩ sign language na niĩ ndirĩ ũndũ ngũmwĩra kana ngũmũria ũguo rĩu aikarĩte hau angĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ wanyu worire mwena ũcio wa kũrĩa Njoro na kũu na Bagaria na ndaragia e gũkũ kwa Njanjo na nĩwe ũcio ũrũgamĩte ũcio wĩna gĩtambaya arũgamĩte aya angĩ maikarĩte ũcio ũrũgamĩte nĩwe na ndĩrenda oe guoko oe guoko oe guoko oere kamera harĩa ũguo ũcio ũroya guoko ũreka ũguo guoko kamera-inĩ ũcio nĩwe rĩrĩa ndĩraheirwo rũgano rwa mũirĩtu ũyũ ndĩraringirwo nĩ tha mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo ũ? Elizabeth Nyambura. Nyambura nĩwe ũkoretwo akĩhe ũhoro tondũ nĩwe rĩu ũkĩũĩ maũndũ maya ma tekinoronjĩ nĩwe nĩwe digital nĩ akĩũĩ ũhoro wĩgiĩ Facebook nĩ akĩũĩ ũhoro wĩgiĩ mũtikamuone oro ũguo nĩ akĩũĩ ũhoro wa gũgĩetha nginya gũkĩandĩka na WhatsApp na nĩwe ũkoretwo akĩhe ũhoro wa mũirĩtu na akĩnjĩra mũtumia ũrĩa maikaraga nake na nĩendaga kũmenya andũ ao a mũirĩtu githĩ tiguo maitũ? No rĩu akĩhanire nĩ mwarĩ guo. Rĩu ahanire mwana wakwa na ndarĩ tofauti na ciana ciakwa. Ĩĩ. Ĩĩ ona andũ aingĩ matiũĩ kana ti wakwa. Nĩ erutagĩra wĩra? Ĩĩ kũmũbundithia no agĩũka ndahotaga. Ngĩmũbundithia ngĩmuona andũ nĩ mathiaga rũĩ, tũindo nĩ tũthambagio, nĩ kũhatagwo tondũ oka harĩa aikara ndangĩokĩrire, aikaraga o hau tu nginya gũgatuka. Ĩĩ. Rĩu rĩ no nĩ akĩgĩire twana thutha wa gacagaca? Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Sawa sawa. Rĩu we ũratwĩrorera gwa Kameme TV mũndũ ũyũ kana mũtumia wĩ haha please angĩkorwo kama mnajua mtu wenu ambaye alikuwa na shida ya kusikia na, ikiwa, na ndio sasa na ndio maana huwa hawaongei kwa maana hawasikii tafadhali wasiliana nasi, tuko hapa Kameme FM na Kameme TV. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe itũ Ngai akũrathime Amen. na gwĩke wega. Amen. Mumĩte Bagaria? Ĩĩ tumĩte Bagaria. Ĩĩ. Umĩte kwa mbarĩ ya we? Kwa mbarĩ ya Watimina. Watimina. Na kũu noguo kwa Njogu wa Njoroge na kũu ũguo? Ĩĩ wauma gwitũ rĩ nĩ ũkwambata ũgĩthiĩ store mbili kĩhingo rĩu hao nĩ ha kĩandanda. Alright. Ĩĩ. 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 Sawa sawa ndaigua nĩ ararũgama kũu kũrĩa Njoro. Ĩĩ. Na rĩu ngwĩciria ena kũu mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Aya nĩ tũrĩgĩũka. Rĩu rĩ Karibu. Mũndũ ũyũ nĩ tũkuona andũ ao na Ngai nĩ agũtũteithia. Nĩguo. Na we Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtiga mĩhang'o yaku. Ĩĩ. Ĩĩ ũgoka. We nawe cũcũ Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kuoya mũndũ ũtoĩ ũkĩmũiguĩra tha tondũ nĩ maũndũ macio akĩthĩnagio nĩ arũme hau nawe ũkĩmuoya ta mwana waku. Nawe Ngai atũre arathimĩte we hamwe na njiarwa ciaku ciothe. Githĩ tiguo? Rĩu we nawe we wĩ moko-inĩ mega na rĩu rĩu ndĩrario na wĩtĩkio. Niĩ sign language nĩ riganĩire na rĩu we nĩ tũkuonana na andũ anyu. Ĩĩ niĩ ndĩmwarĩrie oro ũguo. Asante. Nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma mũgũcoka mwena ũrĩa Ĩĩ. nĩ mwanake ũyũ wĩtagwo MC Gĩtoero ũyũ ũrahikania Ũganda nĩ egũkĩmuonia ũrĩa mũkuma. Ĩĩ. Alright, we ũratũthikĩrĩria thank you so much nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na Njenga ngwenda tũreherwo kana karĩa ke hau na njokerie ngatho andũ a harĩa Fixi he kana ke hau na mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo tũgĩbanga ũhoro wako Njeri na your sister na andũ acio angĩ mũkoragwo harĩa Fig Tree inyuĩ mũthondekanaga njuĩrĩ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega ambai mũikare ona kana kau mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo Tũgĩgabanga na kũngĩkorwo mwĩ hakuhĩ no mũkarehe, gĩkorwo mwĩ hakuhĩ haha Victory no mũkarehe oro rĩu nĩguo tũmenye nĩ atĩa. No he kana kangĩ ngwenda twareherwo nĩguo tũmenye aciari ako kũrĩa marĩ. Na he mũirĩtu nake tũrethaga last week, onake wĩna wathe ũcio wa kwaria, na ndekĩra thĩinĩ wa Facebook page ya Manyara Original nĩ tũracokire tũrona tũramuona mũirĩtu ũcio, tũramuonire mwena ũrĩa wa Membley. Ngai akĩrĩ oro mwega. Rĩu njetereire ũcio. We in the meantime nyambe ngũririkanie atĩ kwĩna broti ciĩ kũrĩa mwena wa Masinga. Masinga ndĩrenda wĩikare oro ũguo gũkũ ndũrĩ woka gũkũ. Mahanana na wakagũre ũrĩa wa kũrĩa kĩrĩa wa kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, ũkĩrĩ mwega cũcũ? Ndĩ mwega mũno. Wĩ thayũ? Ĩĩ, ndĩ naguo. Rĩrĩa nĩ thĩna ũrĩa ndeheirwo nĩ ciana nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Ĩĩ, tondũ ndathire toro handũ hangĩ ndĩrarutaga wĩra. Nĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru wa arthritis na nĩ ĩrandwarĩte mũno nginya ngaikara nyũmba mĩeri 6. Rĩu harĩa ndonire nyumagaria nĩ ũndũ wa magũrũ gũtura rĩ, ngĩthiĩ toro handũ ndĩrarutaga kawĩra kanini. Mwana ũyũ agĩũka akĩngora ho thutha wa thikũ 3. Akomaga rungu rwa kĩwanja, ũrĩa wona akamũgũrĩra mũgate akanyua maĩ. Na rĩu tondũ ndĩroimaga ho thaa 3 cia ũtukũ rĩ, mwana ũyũ agĩũka agĩikara harĩa ndĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Aikara ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũkoma ũrĩrĩ, ndatiga mwana ta ũyũ haha aikarĩte ho. Niĩ ngĩona kaba njoe mwana njĩke atĩa, nyinũke nake. Ndainũka nake ngĩnina nake mũthenya ũmwe. Ngĩaga fare yako, akĩnjĩra marathamĩte Mwĩki, magathiĩ Mũrera Darasa, magathiĩ Mũrera Juja Farm. Niĩ ngĩona ngĩaga fare ya gũthiĩ Juja Farm mũthenya ũcio ũngĩ. Mũthenya wa gatatũ rĩ, ngĩoya ngĩhoya mũirĩtu ũngĩ 100. Ngĩikũrũka nginya Juja Farm. Akĩnyonia twakinya Juja akĩnjĩra tũkũingĩrĩra bara ĩno. Tũngĩingĩra tũgĩikũrũka, tũgĩthiĩ nginya kũndũ ndathiĩte hakuhĩ kilomita 7 magũrũ. Akĩnjĩra no haha. Nĩwona mwana egũkwĩra no haha. Handũ ndakinyĩrĩire mũndũ ũngĩ wa nduthi, ngĩmwĩra nĩ ndanoga na ndirĩ na fare, ngua ũnginyie na hau mbere. Akĩũria mwana kwao nĩkũ. Na njĩra nguhĩ ya kwĩra rĩu nĩ njĩra ĩyo ya Juja Farm kana? Twaingĩrĩra Juja thĩinĩ. Juja thĩinĩ. Twaikũrũka na bara ĩyo ya Juja Farm. Twathiĩ nginya Mũrera Darasa. Twakinya kũu nyũmba-inĩ, twaringa Darasa rĩ, akĩrigwo nĩ kwao. Alright. Rĩu reke ngwĩre, e moko-inĩ mega na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rĩu rĩ, rĩu ũrareherwo thĩna nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũka na mwana, niĩ nĩ ndĩragũrĩrwo ndawa, ciana cia mwanake wakwa nĩ nyingate, njikaraga gwake, na ndĩna mwana, nĩ ndarehe mwana ũngĩ kuo. Wiki ĩno yothe, wiki ĩyo last week ĩrarĩ njega, tondũ nĩ ndetereire hũrĩrwo thimũ kuma borithi tondũ nĩ ndaribotire. No rĩu wiki ĩno yothe niĩ ndionete toro, ona iyo nĩ orire nĩ ũndũ wa inegene mũciĩ. Na ira twaria na Nũngari nĩ arorire. Kinya thaa 3 cia ũtukũ ndĩramwethaga bara ũtukũ nĩ ũndũ wa inegene mũciĩ. Akĩragwo athiĩ na kũu nĩ chokora. Ndikwaga kuga ũguo, kuga ũguo na mĩtambo-inĩ. Atĩ athiĩ na kũu nĩ chokora. Etagwo Arifin. No rĩu rĩngĩ ndirarĩmenya kũrĩa gweta wega. Kana getagwo atĩa? Alvin. Alvin nani? Masheru. Masheru. Wa? Masheru. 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 Na mam. O Masheru. Nelly. Mama anaitwa nani? Irene. Irene nani? Wanjiku. Irene Wanjiku. Kuna mtu mwingine unajua? Na yule brother anakupigaga? Michael. Michael. All right. Na baba yake anaitwa Kamau. Baba yako anaitwa Kamau. Wanaishi wapi? Mlikuwa mnaishi wapi? Mwiki tukahama. Mkaenda wapi? Juja. Juja. All right, nĩ njũĩ nĩ mũratwĩrorera na niĩ ndikwenda twenda tũnine thĩna ũyũ oho haha. Mũtumia ũyũ ena nĩakoretwo atekũigua wega arthritis na nĩwaigua aragĩikara o kwene. Kana tiguo cũcũ? Nĩguo. Ona nĩ ndawa ndĩranyua. Rĩu ona tũgwĩka rĩ, Nũngari? Mũtumia rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ, ũyũ rĩ, anga tũkũmũruta Twamwaũra mũrigo. Twagũkwaũra mũrigo ũyũ, ũthiĩ na thayũ. Kũrĩa Nũngari nĩ ainũkaga na ciana ici rĩu na gwake kwahanire na tharĩ. Naguo ũthiĩ ũige wa ũyũ, no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia nĩ tũkuona andũ a mwana ũyũ. Rĩu twakuohora rĩu mũrigo ũcio. Nĩ tiguo? Ngai amũrathime na Na nĩ amwĩke ũrekire wega na rĩu mũrimũ ũcio ũkoretwo naguo wa arthritis rĩ, Ngai ndagĩkũhonerio o haha thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa nĩ kĩũmbe kĩa Ngai na ndegũkĩrema. Rĩu wĩra ũcio nĩ tũrutaga rĩu ũrĩa gũthiĩ na nũngari irio tũtikwaga. Amen. No we ũratwĩrorera, angĩkorwo mwana ũyũ nĩ ũĩ nĩ waũ na nĩ ũĩ aciari ake, aranĩria rĩu na ithuĩ na nũngari nĩguo mwana ũyũ akorwo agĩcaria rĩu gĩikaro kĩnene rĩu gĩgĩtuĩke o children's home, tondũ rĩrĩ rĩu ngwĩciria nĩ makĩingĩhire mũno gwaku na kwa Wandũng'ũ. Aya, Ngai agĩkũrathime nĩ wĩra mwega ũkĩrutaga. Rĩu rĩ cũcũ, ũyũ nĩ twakuohora. Amen. Rĩu no mũgũkiuma onake ũthiĩ ũmwerethere rĩu nĩ moko-inĩ mega. Amen. Na Ngai aromũhonia na mwĩke wega na nĩ tũramenya ciana ici tũtigagĩkue ũru, ciana icio ciaku nĩ kũreherwo nĩ reaction yao. Nĩ reaction. Mũndũ Atĩ na ciana nĩ nyingate kuma thukuru, nĩwona wĩ kũu mũciĩ rĩu atukania marũrũ ma kwaga mbeca cia ciana na kĩrĩa rĩ, nĩwona Na maũndũ macio twamũhoera thaa makaingĩha. ici one mbeca. Amen. In Jesus Nĩ name. ekuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you. Rĩu mũrigo nĩ twakuora. Amen. Gũkũ nĩ kwa njanjo na rĩu tũrenda tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ nũngari, mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Nũngari nĩ ũkũnyumĩra na andũ acio, no ho ngũririkanie atĩ gwa Super 5 mambo nĩ super na Super 5 tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ thaa ici ũngĩoya namba ciaku cia mũnyaka ithano ũciĩkĩre ihanane na cia Super 5, ũkũhũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 10,000. Ciahanana inya, ũkahũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 200. Nĩ ũhũthũ mũno, ũthiaga harĩ lipa na M-Pesa 299555 ĩrĩkũ 299555, ũcoke harĩa ha account number wandĩke Kameme, ũcoke rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithano. Harĩa ha amount no wĩkĩre kuma gatagatĩ ga kĩbaũ nginya 1,000, na mũthenya wa rũciũ kwĩna jackpot ya ciringi 300,000. Maũndũ maku maikare me chonjo. Alright. Ngwĩciria mwana ũcio nĩ njũĩ nĩ mũkũnyandĩkĩra message na thĩiniĩ wa thiĩ thĩiniĩ wa Facebook ya Manyari Original, nĩ harĩ namba ĩ hau nĩguo ũnyandĩkĩre ũnjĩre atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa, mwana ũcio nĩ mũmũĩ kana tiguo? Njenga gĩtoero rĩu mawĩra ũcoka wĩra ũyũ ũrutaga rĩ nĩ ta wĩra no nĩ ta calling rĩu nĩ ũraruta ũcio rĩu ũcio rĩu direct egũthiĩ kũrĩa kwa nũngari na tũkĩhoyaga nĩ tũigĩte Ngai ahe nũngari mũthuri ũkũhota kũ understand rĩu nĩ understand ona rĩu onake akoragwo e part ya njanjo na Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Rĩu rĩ nũngari githĩ rĩu ti kĩreka rĩu ritũ rĩa mũico na nderwo ngwĩre nĩ andũ matatũ na ndĩrenda rĩu kwambĩrĩria kũneana ing'otore. Mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mwega? We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Sipora wa Irimũ. Wa kuma kũrĩa? Njororoko. Njororoko. Wa Irimũ tũkĩrĩkania nake we ndĩroka kũmũmunda ing'otore oro rĩu ciringi 300,000, na rĩu thimũ nĩ ngwambĩrĩria gũcihũra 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 andũ mamũkĩre ing'otore ciao. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda we wĩke, ngũririkanie M-Pesa paybill number itũ nĩ 688813. Oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ha lipa na M-Pesa 688813, account name Kameme, amount ĩkĩra 100. Rĩu rĩ, this is your chance gũkorwo ũkĩhingũra biacara yaku njerũ. Ciringi 300,000 no igwĩkĩre maũndũ ma hinya na maũndũ manene mũno na Ngai nĩ agũgwĩka wega. Ta imagine we ciringi 300,000 no ngari ngwĩciria rĩrĩ mũndũ nginya nĩ atuĩkaga mũndũ mwĩthĩ wagĩa mbia. We nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga na niĩ kĩhiko na Mĩrĩ wa Ngeci na Nancy wa Kĩarire twathiĩte ũhiki? In fact, mamu wanyu onanagia tarĩ we mũnini gũtũkĩra, twakũrĩte mũno. Nĩ kĩng'otore ngiri kwanja ngĩhutia mũhuko ũtuĩkaga Ona rangi nĩ ũcenjagia. Ĩni wakĩrĩ mũirũ biũ. Nũngari mbugaga atĩrĩrĩ, wĩna mbia nĩ igũcenjagia, wĩiguithanie na mbia. Na he mũndũ ũranjĩrire ũraigire atĩrĩrĩ, we tigana na maũndũ maingĩ, wĩona maũndũ ma wendo amba ũtige namo, amba wethe mbia. He kamũndũ getagwo Grand P kaigana ũũ. Nĩ kainaga getagwo Grand P kaigana ũũ, na rĩu kena rĩu aikia angĩ rĩu erĩ, ũmwe wa mbere nĩ arathire kaigana ũũ na ti kamũndũ kena maũthĩ mangĩendeka, no tondũ wa ciringi nĩko gethagwo. Ĩni wakĩririkana karĩa kena andũ maigana ũũ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩ, wĩna mbia, paybill number nĩ 688813, 688813, account name Kameme. Wĩna mbia ũkoragwo hana ndithi. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ mũndũ wa Njororoko. Rĩu rĩ, Wairimũ, ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ. Thank you. Rĩu we rĩ, Eh, tũkoretwo tũkĩaria nawe. eh. Tamba ũnjĩre mwaciarĩtwo mũraigana. Twaciarĩtwo niĩ nĩ niĩ wa gatandatũ no acio angĩ nĩ makuire. Ĩĩ. Ĩĩ tũgĩtigara atatũ. Wa mbere arĩ ũ? Wa mbere ngĩrwo nĩ baba aciarĩte Wambũi. Wambũi. Ĩĩ. Wambũi Wambũi nake nĩ athire kũ? Ũcio agĩkua itaciarĩtwo. Tũthiĩ na wa kerĩ. Wa kerĩ nĩ John Maina. John Maina. Wa gatatũ arĩ Mwangi. Mwangi. Ĩĩ. Wa kana nĩ Sarah Njeri no ũcio eho. Sarah Njeri. Njeri. Wa gatano. Wa gatano etagwo Teresia Wangari. Teresia Wangari. Ĩĩ. Wa gata wa mũico. Nĩ niĩ. We rĩu wĩ Spora wa Irimũ. Ĩĩ. Spora wa Irimũ. Ĩĩ. Rĩu Spora wa Irimũ rĩ. Mamu wanyu etagwo? Mami etagwo ũrĩa Muthoni. Etagwo Josephine Muthoni. Josephine. Ĩĩ, Muthoni. Muthoni. Ĩĩ. Baba wanyu? Baba witũ etagwo Joseph Kimani. Joseph eho? Ĩhĩ. Kimani. Ĩĩ. Kana wa Njohi ena marĩtwa matatũ. Nũ wakuire mbere marĩ erĩ? Nĩ mami. Ĩĩ. Akuire rĩ? Mami witũ akuire ndĩna mĩaka 4. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ he hĩndĩ mamu wanyu egũthiĩ thibitarĩ? Ĩĩ. Nyĩrĩ Mathari. Arwarĩte mũtwe. Rĩu rĩrĩa arwarire mũtwe agĩgĩthiĩ Mathari agĩthiĩ nĩ athire na ithuĩ thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ na ithuĩ nĩguo agĩthire kũu tondũ nĩ arwarĩte mũtwe ũcio rĩu akĩaga. Ithuĩ tũgĩcoka na mama. Twagĩthiĩ rĩu nĩguo mami acokire o hĩndĩ ĩyo akĩpasi. Mamu wanyu rĩu nĩwe wetagwo mũirĩtu ũyũ worire nĩwe Teresia Wangari. Ĩĩ. Ahanaga atĩa maũthĩ make? Ahanaga baba. Mwerũ. Mwerũ. Ĩĩ mwerũ. Baba wanyu arĩ mwerũ biũ. Ĩĩ. Na ena thenya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ harĩ ũngĩ wahanire baba wanyu? Woire rangi wa baba wanyu? Kũu mũciĩ no ciana cia mami ũyũ mũnini. Oh. Ĩĩ icio nĩ ihana baba. Hena mwanake ũhana baba wĩtagwo Duncan wa Cira. Mũndũ mwerũ? Ĩĩ. Mũraihu. Okay. Ĩĩ. We wanyandĩkĩra message ũranjĩra no wende kũmenya mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũcanju. Nyandĩkĩra message tondũ namba yaku ndĩroimĩra wega. Nyandĩkĩra message ũngĩhota gũthiĩ harĩa Facebook ya Man Nyarĩ Original woe namba ĩyo, nyandĩkĩra message nĩngũkũhũrĩra. Rĩu rĩ, mamu wanyu koguo nĩ mũtwe athũkire? Ĩĩ, mami arwarire mũtwe. Ĩĩ. Na agĩthiĩ Mathari na mwana akĩũra. Ĩĩ. Na kwarĩ mwaka ũrĩkũ ũcio rĩu? Mwaka ũcio ndingĩũririkana tondũ hĩndĩ ĩyo akua rĩ, mami ũyũ mũnini akĩhikio nĩ baba ndarĩ na mĩaka 4. Ĩĩ. Ĩĩ, gĩtiribũ kĩu nĩkĩo akorire akua. Hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ĩrĩkũ yarĩ? We wa gũciarwo ũrĩ kwanja? Niĩ ndĩ wa 82. 1982? Oh. Ĩĩ. Nĩ ndanyita. Rĩu rĩ, mwana nĩ acaririo akĩũra? Mathire no mamathire mũthenya ũmwe kũria kũu kwa kĩrĩa kwa Mũbĩa. Ndamuonire agĩcoka baba nake ndacokire kũmũkinyĩra nĩguo rĩu athamire na kũu Mwea agĩũka Nyandarũa. Oka Nyandarũa ndacokire gũcoka na kũu gũthiĩ kũmwetha. Ĩĩ no nĩ atwĩraga agatwĩra Irimũ nĩ mũrĩ sister yaku ĩtagwo Teresia Wangari ũrĩa ũcokete. Ĩĩ no rĩire Nyĩrĩ Mathari. No rĩire Nyĩrĩ Mathari. All right. Sawa sawa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na nĩ wendaga your sister? Mũno. Ũkamuona? Ĩĩ. Na nĩkĩo ũtũraga ũthumbũraga na thimũ? Ĩĩ njugaga ngũgũthĩnia biũ. Tondũ rĩrĩa nguona TV-inĩ, nĩ nguonagĩra rĩu TV-inĩ rĩu ndĩrakuona hakwa haha, na ngakĩra Ngai nĩ wega. Ĩĩ nĩkĩo ngũthĩnagia biũ. All right. Rĩrĩa ũrore kamera ĩrĩa, warĩrie your sister. Na haya akorwo rĩngĩ nĩ acenjirio marĩtwa. Ĩĩ. Kana tiguo? We mwĩre. Ĩĩ. Mwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo na nĩ ũramwenda. Harĩa? Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Sipora Irimũ na Teresia Wangari nĩ ndĩragwetha ũke niĩ nĩ njiguaga ndĩna stress tondũ ndirĩ mũndũ tũngĩcĩa maũndũ makwa nake. Ũngĩkorwo harĩa ũrĩ niĩ no nyende ũke tondũ rĩngĩ no ũkorwo hihi wanoka gũkũ gwa Kameme kwĩyaria na rĩngĩ tũgakuona rĩngĩ ũgakorwo ũgarũrĩte marĩtwa. Ũngĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ no ũke tondũ niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno. Kwĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũnditũhagĩra ngarigwo ingĩka atĩa na nũ tũngĩcĩa nake. My sister ũrĩa tũngĩcĩa nake tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwaria nake tondũ aciarĩtwo ena maũthĩ mamũciarĩre na arĩa rĩu twĩ nao ciana cia mami mũnini tũtingĩcĩa nao. Alright. Ĩĩ. Aya, etagwo Teresia Wangari. Na yakota gũkorwo nĩ acenjirio rĩtwa. Alright. Rĩu rĩ, ndĩrenda wambe ũrute kanyamũ gatangari kake ga kĩrĩa. Gatangari ka maniũrũ. Rĩu we woire maũthĩ ma mamu wanyu? Ĩĩ niĩ hana mami. Alright. No rĩu kairĩtu kanyu kahanaga? Baba kana tata tondũ baba na tata nĩ mahanaine. Ĩĩ. Alright. Rĩu ndĩrenda wambe ũrũmanĩrĩre na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari, mwanĩrie nake, nĩgũcoka ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Ĩĩ. Nĩguo? Ĩĩ. Alright. Gũkũ nĩ kwa Njanjo na nĩ wakeiguĩra ndeto na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka agĩke maũndũ mega. Na tũraria ũhoro wa mĩaka o mĩingĩ we no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Na nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca na ndĩrenda kwambĩrĩria gũciheana. Ndũreke nyambe hutithie andũ kĩndũ atatũ wambe ũigue ũrĩa gũgũka. Na paybill number nĩyo 6888 13. 68 88 13. Twambe tũigue githĩ tiguo? 68 88 13. Oya igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 68 88 13. Account nĩ mwandĩka rĩtwa Kameme amount wĩkĩre igana. The last minute can save a man or a woman. Njenga no ndĩragwĩkĩra campaign ya maũndũ maku na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ũganda no nginya tũgũthiĩ. Rĩu rĩu tũgakorwo tũkamũkĩrwo nĩ thirikari ya Yoeli nĩ ũndũ wa exchange program. Reke nyambe nengere Joyce Waithera ing'otore. Ũndũ ũcio nĩ wa gũkenia mũno Njenga. Joyce Waithera nake akĩrega gũkĩoya thimũ rĩ ta mũndũ ũrĩa wa nduthi. Joyce Waithera ndoe mbia. Hello. Joyce Waithera. Eh? No imagine nĩ manyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ. Ui, mwathani. Ĩĩ. Eh, Rĩu he handũ ũgwĩkĩrĩte ing'otore ta igana rĩmwe. ĩni kũu kwa 68 88 13. Ũgwĩkĩrĩte maita maigana? Ona ndingiuga nĩ maita maigana o kuma show yanjie. Rĩu ũkwendaga mbeca cia gwĩka atĩa we rĩu we? He ndĩna Reke aingĩre na ũngari. Rĩu ũkwenda mbeca cia gwĩka atĩa? He kuongerera stock ya wĩra. Tondũ wĩkaga atĩa? Nyendagia iria na tũ cereals. Kũũ? Ĩĩ. Kũũ kũũ? Gũkũ Kiambu taũni. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũthire Kiambu taũni kana wĩ mũciĩ? Rĩu ndĩ mũciĩ ndihingũrĩte wĩra. Rĩu ũgwĩka atĩa rĩu we rĩu tondũ rĩu rĩ ndĩrenda gũkũmakia. Ui. Rĩu ndĩrenda wambe ũrore message. Ta rĩu tũraria nawe rĩ nĩ harĩ 150 yatũmwo ta rora ka ĩho. Reke ndore. Ũrĩ oho? Hello. Ĩĩ. Ui, mwathani. Rĩu ĩyo nĩ 150. Ĩĩ nĩ ndona. Na ĩkorwo ndiuma na mbeca thimũ-inĩ no ĩkũingĩre ngero rĩu. Ĩĩ. Rĩu rĩ mbeca ũgwĩka atĩa nacio rĩu ici tũkĩambĩrĩria wĩra? Ĩni na ona ndĩna kamwako nyuma nako mũciĩ no ndiarĩkĩtie. Aya rĩu nĩ ũgwĩbanga. Ngai akũrathime. Rĩu ũraigua atĩa? Thengio mũno mũno. Ngai Aya. akũrathime arathime Kameme. Amen. Thank you. Aya, ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ na rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo John Kamau Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Philomena Philomena Mwaniki, Philomena Mwaniki, congratulations. Inyuĩ mũkĩrĩ chonjo, inyuĩ mwĩ chonjo, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri magana matatũ matatũ matatũ. Acio angĩ twambe tũcoke mwena ũyũ ũngĩ. Paybill number nĩ 688813. Maũndũ manyu maikare me chonjo. Alright, na rĩu rĩ, twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ harĩa, na mbere ĩyo nyambe ngũririkanie mũgũnda Broti Farmhold Ventures. Njenga Broti, nĩ wathire kũrora? Tũgathiĩ kũrora. Ici nĩ 50 by 100 Masinga, 120,000, rĩha ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Ũmũthĩ andũ nĩ maratwarwo gũthiĩ kuona mũgũnda, na ũririkane mweri 12 February, nĩ ũmũthĩ, aca, nĩ gũgakorwo na open day, andũ makĩheo title deeds, title deeds ya phase 1, 2 and 3 Kibandini. Rĩu rĩ, ũkĩoe namba ĩno 0704 000 333, waranĩrie na Farmhold Ventures, maũndũ manyu maikare me chonjo. Rĩu rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mĩaka mĩingĩ, no ti mĩaka mĩingĩ, mwaka twĩrĩgaine ũcio na ũngĩ. Mwaka ũcio ũngĩ. Rĩu rĩ, kũrĩa kũhana atĩa? No kwega, no kwĩyũmĩria na gweterera. Gweterera Ngai. Gweterera Ngai. Gweterera kĩ? Nyone andũ aitũ. Ĩni. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, atĩ watwarirwo kũ? Ndatwarĩtwo mama ngina. Ĩĩ. Children's home. Gũcoka ũkĩcoka ũkĩoywo ũgĩtwarwo kũ? Rĩu ngĩcoka ngĩoywo, rĩu ngĩkora na mami ũcio rĩu wakĩnderaga. Ĩĩ. Nĩ thimũ ya Njenga ĩragamba ũguo? Ĩyo ona tũtigũgũtwara Ũganda, nĩ wambĩrĩria kũ misbehave. Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ rĩu nĩ ta ũkĩadoptwo? Ĩĩ, ngĩadoptwo. Ĩĩ. Kũrĩa maica mahanaga atĩa? Rĩu maica marĩ gũsteceka, kũrara nja. Nĩkĩ ningĩ na megũgĩkuoya atĩ marenda mwana, ningĩ kana megũgĩgũteca? Rĩu niĩ ngĩambia rĩu kwanjia kwĩrwo, ĩhĩ, we ndũrĩ wa, ndathiĩ gwĩta mũndũ mama akanjĩra ũcio ti mama wanyu, ndathiĩ gwĩta mũndũ tata, ũcio ti tata wanyu. Rĩu hau nĩho ndambirie gwĩciria maũndũ mangĩ, ngĩona ũguo njĩragwo nĩ andũ nĩguo. Na rĩu rĩ, horera oro ũguo Njenga. Rĩu rĩ, mũndũ rĩu maica mangĩkorwo atĩ Maica makĩritũha. Wagũrirwo kũ? Tũkiuge ũguo. Nda kĩrĩa mama ngina. Ndoiga atĩrĩrĩ, wagũrirwo nĩ aciari aku? Rĩu Mwaikaraga kũ? Wa mwĩ mũto. Nĩguo watwarirwo? Aca, twambĩte tũgathiĩ gĩtarũ. Tũkiuma akĩendia gĩtarũ tũgĩthiĩ mwĩ mũto. Na rĩu nokuo wĩikaraga? Ĩĩ, nokuo njikaraga. Marĩ oho? Ĩhĩ, ndarĩ ho. Marĩ aciari erĩ kana ũmwe? Ũmwe. Na rĩu ahurũka gwathire atĩa? Rĩu We ũgĩtigĩrwo mũciĩ? Rĩu niĩ ta ndatigĩrwo mũciĩ, no nĩ mũciĩ warĩ na gĩthĩna, tondũ ona nĩ mũgũnda ũcio nĩ kwendia endagia. Nĩ wendirio? Nĩ ndwendirio. Ĩĩ, nĩ twaũrũgamirie. Nĩkuo wĩikaraga? Ĩĩ. Na ũkeyũmia? Ĩĩ, tondũ rĩu ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ ndakĩmwĩrire rĩu rĩ, niĩ ndigũgĩthiĩ kũ na ndikĩũĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ arĩ na ciana ingĩ? Harĩ na mũirĩtu ũngĩ twarĩ nake wĩtagwo my sister, etagwo Jennifer. Nake no wa Onake no wakwa. No wa riboti ĩyo? Rĩu rĩ, we wendaga kũmenya andũ anyu? Ĩĩ, niĩ nyendaga kũmenya andũ aitũ. O kũrĩa, o ũrĩa mahana? Ĩĩ, o ũrĩa mahana. Ĩĩ. Okay, tamba ũrute kĩrĩa microphone ĩno ya kanua. Rĩu rĩ, na we wekorire mama ngina atĩa? Kana Nĩ gũcokio ndacokire ndĩ mũnini rĩ. Okay, nĩ ndanyita. Ĩĩ, ndĩ mũnini ngĩcokio kũu. Ndacokio akĩnjĩra nderirwo ndigwo rĩ ndege. Rĩu hau nĩho ndamenyeire. Okay. No rĩu we nĩ wonaga gũkũ ti Ti mũciĩ, ti gwitũ, tondũ na ũrĩa aratreat aya angĩ tiguo aranitreat. Ĩĩ. Nĩ ndanyita. Ngai akĩrĩ oro mwega. Rĩu rĩ, wĩra no tũkũruta. Na kaĩ gathimũ nĩ kĩ mũndũ? Nĩ raini ĩyo ndambire kũmĩiga. Ĩĩ. Kawaiyũririe mũndũ? Aca. Ĩĩ, nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na raini ngĩkĩra Airtel. Rĩu karĩa rĩu wĩnako, he okay, nĩ tũgũkĩruta, nĩ rĩu ũikarage wĩnako, tondũ rĩrĩ wĩra ũyũ ndĩrenda tũrute nginya tũkaũrĩkia. Rĩu rĩ, Ũhoro waku no ũtũthigiĩte na tũtirĩ twariganĩrwo nĩguo. No Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndĩciria wambe ũikare oro hau. Ũikare oro hau njĩke tũũndũ twĩrĩ tũtatũ, tũcoke tũmenye nĩ atĩa. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũthenya ũrĩa ngagwĩta rĩ, ngagwĩtĩra andũ anyu rĩ, we ũnjĩrire o ũrĩa mahana O ndwenda ũrĩa kũmenya. mahana, o ũrĩa Wone your brother kana your sister. Ĩĩ. Ĩĩ. Njigue o ũrĩa mahana. Ĩĩ. Alright. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Na Wanjirũ no mũndũ we wacemanĩtie na maũndũ, no nĩ mũndũ wa kwĩyũmia. Wanjirũ nĩ eyũmagia. Na Wanjirũ rĩrĩa wĩyũmia oro ũguo. Na ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũririkania chano, ndĩrenda twĩke atĩ, ndĩrenda gũkũririkania we mwĩroreri wa tabarĩra ya njanjo, kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Kĩndũ gĩgwĩtwo Probox auction yayo no ĩrathiĩ na mbere, na ndĩrenda woe ciringi ciaku 40 ũingĩre thĩinĩ wa hau low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777,892. Atĩ ĩrĩkũ? Paybill number 777,892, account name wandĩke rĩtwa Kameme, no wandĩke rĩtwa ka, andĩka ka CAR, ũcoke wĩkĩre bid yaku. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio arekĩrĩte 12,600 anga na 600 anga makĩ, na icio nĩ ciarĩha agũra ngari. We nawe ũkwenda kũmĩgũra kĩ? Haya, 777,892, account name andĩka rĩtwa ka, wĩkĩre bid yaku harĩa amount wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Rĩu rĩ, mũndũ ũiguaga ndaigua ũguo akena mũno. Rĩu rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, twĩna maũndũ maigana ũna mũgũnda, ndĩrenda gũkũnengera namba cia Farmhold Ventures, warie nao 0704 000 333, 0704 000 333. Rĩu ũhũre thimũ uge we ũrenda mũgũnda ũrĩa wa kũrĩa Matu. Twĩ hamwe? Aya, rĩu naniĩ kumanagia na hau rĩ, ndĩrenda niĩ rĩu ngĩũka, ndĩrenda gũka ndĩmũhararĩtie andũ a Ing'otore ciringi 300,000. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩyo 68 88 13, 66 88 13. Andũ mũgwanja mũroka mũhararĩtio kĩrĩu o mũndũ ciringi 300,000, ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra. Na atarĩa makoretwo a wiki arĩa a tũkĩambĩrĩria mweri wa Januari, ũmwe wao nĩ atuĩkĩte rĩu mũndũ successful, tondũ we nĩ aboostĩte biacara yake na anjĩtara akĩnyonia. No nyendo nawe ũrĩnjĩta tũke tũmenye nĩ atĩa. 66 88 13. Bas, rĩu we cheza kama wewe, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha, na rĩu niĩ nĩ ngoretwo ũhoro ũyũ ũkĩndigithia nĩ atĩa, na nĩ twakĩarangia na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu rĩ, maũndũ nĩ maritũhaga. Wanjirũ? Atĩ kĩ? Oh. Hey, okay. Mũndũ wa kũrĩa ũgwĩtagwo atĩa? Mũndũ wa Njororoko? Ngai matu-inĩ. Amba ũtige. Mũndũ wa Njororoko? Rĩu rĩ, he mũirĩtu wanyu worire. Atĩ mahanaine nau? Ndona ahana mwanake wa my sister. Ona Noria atĩrĩrĩ. Ahanaga baba. Ĩĩ, kana tata. Original etagwo atĩa? Etagwo Teresia Wangari. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ waheire wĩra. Na nĩ ũkoretwo ũkĩng'ang'ana. Na ũkĩnjĩra ũkwenda ngagwethera andũ aya. O ũrĩa mahana. Rĩu rĩ, Kaĩ tũkarĩkia ũhoro ũcio ngakuonia andũ anyu mũthenya wa Saturday. Ũkwenda atĩa? Ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa wagũciarĩte originally rĩ, mũndũ ũgwĩtwo etagwo Kĩmani wa Njohi. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani rĩ, mũthuri ũcio wĩ copyright yake. No rĩu anyway, mwarĩ wa ithe witũ, reke ndige ndeto nyingĩ. Rĩu rĩ, nĩ mũkũhe ndeto icio ingĩ nĩ mũkũheana. Niĩ wĩra nĩ ndaũrĩkia. Wĩra nĩ ndaũrĩkia. Mũndũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa? Spora wa Irimũ. Wa Irimũ? Amba ũnengere Njenga mĩwani ĩyo tondũ nĩ ũgacoka gũthiĩ kũgũra. Nengera Njenga mĩwani ĩyo tondũ ũgũcoka ũrekie hau. Rĩu ũrenda wĩke ũguo ĩ, rĩu kamwena ũyũ. Rĩu rĩ, mwarĩ wa ithe witũ rĩ, mwana wanyu rĩ, ĩ ũcio. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Chalo, Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩka tabarĩra ĩno ya njanjo rĩ, acio nĩ makĩgũa. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, anyway mamũrĩke mwena ũcio ũngĩ, atĩ nĩ menyete atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Tũraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ, mĩaka mĩingĩ na karũgano gatangĩhotekeka. No ũndũ ũrĩa ingĩenda ũnyite wa, na ũthome thĩinĩ wa tabarĩra ĩno atĩ marĩa maremaga mũndũ wa thĩ, mau Ngai nĩ ahotaga. Marĩa marema, Ngai nĩ athiaga agathũkania nginya protocols nĩguo akũrathime na akinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Tũraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ we, o mĩaka ĩkinyĩte o mĩaka mĩrongo ĩigana ũna. O mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo gũkũ gwa Kameme FM na Kameme TV twĩna reunion ya bata ya bata yetereirwo mĩaka mĩingĩ na mwarĩ wa ithe witũ agĩciaka ndariganĩirwo nĩ ũhoro ũcio. No wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, nĩ tũthiaga ng'ongo na ng'ongo na tũgeka kĩndũ gĩtagwo due diligence, no Ngai witũ agacoka agatũteithia. Thĩinĩ wa studios twĩna mwarĩ wa ithe witũ nĩ Wambũi Wanjirũ, no rĩu rĩtwa rĩake hasa rĩu rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ wĩtagwo atĩa? Ona tũtiraigua maikoroboni ĩyo. Rĩu ũkũhoragia nĩkĩ Njenga? Horagĩria na maĩ tũtiragũtwara Ũganda we. Wĩtagwo? Mary Wanjirũ. Mary Wanjirũ. Haya, mwarĩ wa ithe witũ, mwana mwamwĩtaga atĩa originally? Twamwĩtaga Teresia Wangari. Teresia Wangari. Rĩu rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũmwĩre aciari ũrĩa gũikaire, na ũmwĩre ũrĩa harĩa mũkĩrĩ. Na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Mũrũ ũgwĩtwo Wanjirũ, wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Nĩ njũĩ nĩ ndakũhahũra, no nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩeterera, na nĩ njũĩ nĩ ũkũiguaga kaũndũ. Biũ, biũ. No nĩ ũgwĩciragia, nĩ ũgũ-suspectaga. Ndĩ ndĩrambirie nĩ ndikomete ira rĩothe. Thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Ngai, Mwathani. Aca. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Chano, Ngai witũ arorathima tabarĩra ĩno ya njanjo na Kameme FM, Kameme TV na Media Max family nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ na wĩra ũyũ o ta ũrĩa ndoigire ndwakinyĩte mũico. Wĩra ũyũ nĩ hĩndĩ twanjagia, rĩu no tũgũthiĩ oro na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ akenda. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ciana ici, nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega na maũndũ ma magegania. Ndĩrenda tu o gũkũririkania maũndũ maigana ũna na o ciana ici ikĩrĩraga oro hau we nawe ngwenda gũbanga tondũ ĩrĩ on the last kick. Rĩu nũ warĩria thimũ yene. Ngũririkani nĩ thimũ yaku ĩno? Nĩ thimũ yakwa itakĩrĩ ndaigua ĩkĩrĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo. Nĩ gũtheka ũratheka Njenga? Alright, sorry for that. Na ngũririkanie atĩ tũkiuma ũtanoima mbeca wĩbange nacio 68 88 13 66 88 13 account name Kameme amount ĩkĩra 100 bas tũtanoima mbeca rĩu andũ mũgwanja. Mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ Charo rĩu rĩ, twana tũu no gũkenanĩra rĩu no ti twana, aya nĩ atumia magereire maũndũ maritũ na this lady, she's a fighter, ona mũndũ wĩyũmagia Na ndigĩra mũndũ ũngĩ blame mũndũ ũrĩa ũngĩ oige na andũ reke ngĩkwĩre me maũndũ maingĩ mũno atĩ ĩĩ anga ĩkĩ gũtuanĩra macira tirĩ mũndũ ũtarĩ tũmehia twake tũiga ĩĩ twake angĩkorwo wĩ gũkũ thĩ na andũ ta acio nĩ mageragĩra maũndũ na magamatua ũrĩa mahana no ti kwenda kwao na nĩ tũgũtwarana nao karũgendo. Twamwetha mũno. Twĩna counselors mekũruta wĩra ũyũ akina Lucy nĩ mekũneed kũgerio through counseling ta Wanjirũ na ũyũ ũngĩ na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Ithuĩ hatirĩ ũndũ tũngĩkiuga rĩrĩa mwaigua moko manyu na igũrũ tũrĩa kũmwĩtĩria kĩrathimo igũrũ mo igũrũ we guoko kwa ũrĩo guoko kwa ũrĩo ũcio ũngĩ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ciana ici twacirathimithia moko-inĩ maku, aya twameta arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo harĩ ndirũ cikoretwo ikĩmoima thutha, mĩtino kana ndaimono ciana moima thutha cia kuma njiarwa na njiarwa, nĩcio twakania na twakũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya kĩrathimo ona wĩiguano thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meke wega Ngai, monie mwago rĩu mathiĩte na mbere na gũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twetĩkia. Amen. Amen. Na tũcokerie arĩa matũteithĩrĩirie ta macĩngĩma no karirikana kairĩtu. Ĩĩ, karĩa ĩĩ. Karĩa ga kũrĩa karĩa twanyitithanirie na family ya kwa kũrĩa Naikuru. Ngai amarathime na na ameke. chairlady wa maendeleo rĩ, Rahabu MC tũkorwo nake njĩrire tũtinamũgeithia na nĩ endete njanjo andũ maa mũno. Alright. Nĩ ũkĩndũme kũrĩa ndĩrathiĩ twarĩkia haha. Ũrathiĩ kũ? Nĩ ũkũndwara. Eh. Mũirĩtu wĩtagwo Gladys wa kũrĩa Ting'ang'a mũrata witũ rĩ, athiĩ kwa kĩrathimo kwao harĩa Ting'ang'a Kagongo Jivaji kwa nyina wa mũndũ Kũu nĩ wa ũgũthiĩ. kĩene. Alright. Ĩĩ. Nĩwona nani Saturday nĩ ngagũtwara. Juma. Ngai akũrathime na agwĩke. Kana Valentine yarĩ? Ĩno. Monday. Monday ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũgakorwo niĩ ndoima haha Saturday rĩ, tũgathiĩ men's conference no aiguo na mwanake ũcio nĩ akwĩra. Wa Nderu. Ĩĩ. Ona PK onake nĩ tũgathiĩ ona nĩwe mwaria ũmwe wa arĩa mũthuri waku. Nĩ tũgathiĩ nake kũu.